Wangechi wa Kariuki nĩaremetwo kũhitha gĩkeno gĩake agĩkũngũĩra ũhotani mũnene, and also revealing some huge and wonderful news kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ake ona nginya eroreri ake, agĩkĩmera this time round ekwa Inooro TV ndeto iria ikũngũĩirwo mũno nĩ arũmĩrĩri ake, oho magĩkiuga indeed this is a huge win for Wangechi wa Kariuki. All along makoretwo makĩmũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno na they are so happy kuona Wangechi wa Kariuki akĩgwatĩra ũhotani ta ũyũ, na she took to her social media pages where she revealed atĩ nĩegũkorwo tabarĩra-inĩ ya kĩroko ya Inooro TV Inooro rũcinĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩkĩrehagwo nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe. Wangechi revealed atĩ she will be joining the two tabarĩra-inĩ ĩno yao ya rũcinĩ, na arekereirie ndũmĩrĩri ĩno agĩkiuga Jesus is forever faithful, ndarĩ andiga onarĩ. Yeshua Hamashiach, praise be to you. Rũciũ tene Gũtonga family, fetch organics to the world through Jesus our King, let's win, we got Jesus. Na gũcoka kũrekereria poster ĩno ĩrĩa ĩrakiuga Inooro rũcinĩ kũmenyerera ngothi thaa 2:30 na Kamau wa Kang'ethe. Wangechi wa Kariuki CEO fetch organics. Wangechi akiumbũra for the first time she will be on Inooro TV, ahostĩtwo nĩ Kamau wa Kang'ethe makĩarĩrĩria ũthaka na kũmenyerera ngothi, Wangechi being the CEO wa fetch organics. Na ona thutha ũcio gũcoka gũkorwo akĩra arũmĩrĩri ake nĩ wega mũno for the support they showed her ekũrĩa kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ ĩno ya Inooro rũcinĩ. It was a wonderful episode, a wonderful show, na agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno for this huge opportunity. No marĩ amenyerete gũkorwo kũrĩa gwa Kameme TV, no rĩu gũkorwo agĩkĩra ikĩro nginya gũkorwo akĩonekana kwa Inooro TV nĩ ũndũ akũngũĩire na njĩra nene mũno, na congratulations kũrĩ Wangechi wa Kariuki. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.